Ũũ nĩguo gwatinda thibitarĩ-inĩ ya Huruma thutha wa itũ kũgeria kwaranĩria na arũgamĩrĩri a thibitarĩ-inĩ ĩno nĩguo kũmenya ciĩgiĩ gĩcanjama kĩrĩa kĩreyumĩririe mũthenya wa ira. You want to see your sister? Sharon ũrĩa nĩ mwarĩ wa nyina na mũrwaru tuma gĩterenge-inĩ kĩmwe kuona rĩu nĩ magirĩtio gũthiĩ kuona mũrwaru wao kũrĩa egũthiaga gũtwarĩra mwarĩ wa nyina kĩndũ angĩrĩa akĩmenyaga ũrĩa ahana kuma mũthenya wa ira. Thutha wa gwetangĩrĩra na kũgiĩka kwa ihinda rĩa mathaa 3, maabitha a thibitarĩ ĩno nĩ matwĩtĩkĩrĩirie kũingĩra kĩhingo-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũcokire kũrehe gĩcanjama toyarĩ ũrĩa tũkwendaga na kũhamũrithio nja na mĩrango kũhingwo. Thutha ũyũ maabitha a borithi nĩ mekinyirie thibitarĩ-inĩ ĩno na kũharagania mũingĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩtie matekwenda kũmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩkũmarehete. Mũnene wa thibitarĩ-inĩ ĩno nĩ akinyirie gĩcanjama-inĩ gĩkĩ no rĩrĩa onire ahũri a mbica ethara ta mũteng'erio. Ũndũ wa kĩriga nĩ atĩ gũtirĩ gĩtũmi maheanĩte kĩrĩa kĩratũma mahingĩrĩria bamĩrĩ ya mũrwaru ũyũ kũmuona kana kwaranĩria nake. Ni vitisho kwanza, hiyo manager anaongea madharau sana. Amekwambia nini? Tusi ananiambia mambo na bwana yangu venye anakula pesa jasho ya wenyewe hapa nje, lakini mi najua bwanangu kazi yenye anafanya. Rĩu Sharon araikara na guoya thutha wa kũheo mũkana atĩ nĩ arathũkĩria thibitarĩ ĩno rĩtwa. Walikuwa tu wananishitishia maisha, wananiambia kara wanakuja wanishike nipelekwe kotini kesho. Igeria ritũ rĩa kwaria na mwene thibitarĩ hamwe na OCPD wa Starehe nĩ rĩringire ihiga. Nakuo mwena wa Kitengela nĩ kuma na gĩcanjama thutha wa mũciari ũmwe ũrĩa mwana wake arahetwo rũtha mũthenya wa ira no aragirwo kũinũka nake kũrĩa aumire na mwana ũcio kĩahitho ataihũrĩirio maratathi ma kũinũka. Sasa wakanibembeleza ndio wakachukua faili yangu na daktari alikuja hapo akachukua faili huyo, wakachange change vitu na nikaenda nikachukua hiyo faili nikatoka nayo mbio, wale nikimbilia mpaka huko na walikuwa wamefunga gate na kifuli, nilisukuma hiyo gate kabisa, nikafunga, nikakuja hapa nikasukuma askari, nilikuwa na nguvu ya Mungu. Kumekuwa na issue moja ya watoto wanapotea na tena kuna negligence, yani kuna nini, kuna negligence, yani hawafuatilii mambo ya wagonjwa kwa makini. Aikari a mwena ũyũ nĩ mamenereirie thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩ kwaga kũrũmbũiya arwaru na igeria rĩa kwaranĩria na arũgamĩrĩri a thibitarĩ-inĩ ĩno nĩ rĩringire ihiga. Ona thutha witũ gwĩkinyia haha thibitarĩ-inĩ ya Huruma mũthenya wa ira nĩguo kũmenya ciĩgiĩ mwana wa Lydia, nĩtũcokereirie mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo kũmenya ũtheri wa ndeto ĩno, no matanya maitũ maringa ihiga thutha wa thibitarĩ kũrega kwaranĩria na ithuĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma Huruma kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjugu wa Wachira.